Nĩ mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Mĩcinda Elbagon gĩcigo mbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru ũiyũrĩtwo nĩ kĩmako thutha wa mĩĩrĩ ĩrĩ kuonekana ĩikĩtio irima rĩa maĩ mũciĩ-inĩ kwao. Nĩ thutha wa aikari a itũra rĩrĩ kũgĩa na nganja ya kũrĩa Pius Machogu wa mĩaka 72 na mũtumia wake Jerusha Kwamboka wa mĩaka 70 marĩ na mambĩrĩria kũmetha magĩteithĩrĩrio nĩ mũkũĩrwo mũnene wa njũragano na nĩguo makorire mĩĩrĩ ya ĩrĩ aya ĩikĩtio irima-inĩ rĩrĩ. Kuangalia shimo ya kwanza ya maji hakukua mtu, septic hakukua mtu, underground tangi hakukua mtu na hizo tangi kubwa ziko hapo. Halafu tukapata kuna shimo moja ilikuwa imefungwa, ikabidi sababu alikuwa amepelekwa na polisi tuvunje kufuri. Tulipoangalia ndani tukakuta kwamba mama ndiye alikuwa anaonekana, alikuwa juu. Aikari maugĩte nĩ kũrĩ na mũirĩtu wa wĩra ũtaramenyeka kũrĩa arĩ nginyagia rĩu. Kufikia saa hii inaonekana kwamba nguo za msichana ziko kwa nyumba na at least kuna vitu zake siko. Sasa haijajulikana vizuri mahali alipo, kama alienda na akaaja hizo vitu ama ako wapi. Huenda ikawa labda ako kwa kisima ama labda hatujui mahali yako. Kwa sasa tuko katika giza nene ambalo hatujui la kufanya. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Molo nĩwe Timon Odingo augĩte mũĩkũĩrwo nĩ aikĩtio ngono na atanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ. Huyu sisa ako na DCI na investigation is on, na itabidi tuombe nafasi waendelee na investigation ndio tumfikishe kotini. Odingo akiuga nĩ marethana na mũirĩtu ũrĩa ũrarutaga wĩra mũciĩ-inĩ ũyũ kuona ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Tunatreat yeye kama missing person because hatujui kama aliwaka na huyu mfanyikazi ama yeye alienda tu nyumbani kama akawacha yule wakifanya kazi mbaya hii. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.